Thutha wa muingi gukirira komishoni ya ithurano mibaka IEBC na kuria ciuria cia gitumi gia kwagarara watho wa gũtabania ithurano nini cia ũmbunge, Senate na MCA icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri, thiku 90 thutha wa gũtigwo ũtheri, rĩu komishoni ya IEBC nĩ ĩyumĩrĩtie na kũthathaũra ndeto ĩno ĩkiuga ona gũtuĩka watho gĩcunjĩ kĩa 101 gĩcibao kĩa 4B nĩ ũreganĩte, watho ũcio gĩcunjĩ kĩa 259 nĩ ũbete komishoni ĩno mabinya ma gũtabania ithurano nini kũngĩtuĩka kwarĩ na itũmi ciagirĩrĩirie ithurano icio gũtabanio, ũgũkĩririkano bũrũri wĩikarĩte mĩaka 2 ũgũtarĩ kwombo werũ komishoni ya IEBC. Ndũmĩrĩri-inĩ ya IEBC ĩbeanĩte mũbano ĩkiuga ta gĩturwa gĩa seneta wa Baringo kĩanĩrĩirwo ũtheri tarĩki 16 mweri wa 2 mwaka wa 2025, gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Banisa gĩgĩtigwo ũtheri tarĩki 28 mweri wa 3 mwaka wa 2023, kĩa Magarini gĩgĩtigwo ũtheri tarĩki 28 mweri wa 3 mwaka wa 2023, nakĩo kĩa Mbere North gĩgĩtigwo ũtheri tarĩki 17 mweri wa 4 mwaka ũyũ wa 2025, na kĩa Ica Ikuhĩ nĩ gĩturwa gĩa Kasipul kĩrĩa kĩratigirwo ũtheri tarĩki 30 mweri wa 4 mwaka ũyũ wa 2025. Ĩndĩ iturwa ici ciothe itirĩ ciatabanĩrio ithurano nini. Komishoni ĩno yugĩte itũmi ingĩ iria icũngĩrĩirie ithurano nini kwaga gũtabanio nĩ kuona ibinda-inĩ rĩu mathomo marathiaga na mbere na kuona kaingĩ thukuru ibũthĩkaga ta ceceni cia wĩikia wa kura, ũguo nĩ kuga mathomo nĩ mangĩrathararirio na njĩra nene. No ona gũkĩrĩ ũguo, IEBC yugĩte watho ndũtarĩirie ibinda rĩrĩa iturwa cia MCA ciagĩrĩirwo gũtabanĩrio kĩthurano kĩnini, ĩkiuga ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa watho amu nĩyohetwo njara kwaga gũtabania ithurano nini cia ũmbunge na Senate kwa ibinda rĩa thikũ 90 kuma iturwa icio ciatigwo theri nĩ ũndũ wa itũmi itangĩagirĩrĩkire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.